Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu aheo ugoci muno. Ngai witu akurathime na gwike wega. Lekei turongorie Ngai, tutungate Ngai na twitikie Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Utungata uria twehokerwo kiumia kingi ni Ngai na twihokera ena mubango mwega iguru ritu. Ni njui wikendi yaku irari njega na irari horeru wega, no ngakena ni kumenya ti hinya witu ona ti kumenya kwigitira, ni kugitirwo ni Ngai. Rekei tuingira mahoya-ini. Umuthi ari muthenya wa Jumatatu na gwiciria date ni nyandike wega mweri wa 3 nigetha tuthaithe Ngai etikire gukorwo ari hamwe na ithui na etikire gutorana hamwe na ithui maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya no tugini waku Ngai, no torania ni waku Mwathani. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu, ni thengio ni tondu wa gutwihokera ihinda riri. Watwihokera rio nigetha tukugocithie, twambararie ritwa riaku na tuge ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai witu, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuirwo ni tha, Ngai uyuirwo ni uhotani, Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru. Wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni ndakwinyihiria muno ngiguthaitha witikire guthambia na gutheria ni tondu wa murutire wa wira waku kiumbe, nigetha njitikirike Ngai kigongona kia matu-ini na njiguirirwo tha niwe hote kurugama mbere ya andu aku na kumahe uhoro uria wi waku. Ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia ngwihenia, no ningenaga ni tondu wa kiugo giaku. Thutha wa kwamurwo na kuhonokio tutituagwo ehia ringi. Jesu muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani uria uhotanire naguo, ni tondu wa uria undeithitie na ukamenyerera. Ni ndagucokeria ngatho muno. Ndiramenyete ni ukuhuthira muthenya wa umuthi, no ni thengio ni tondu wa gutikiria ndugame kigongona-ini giaku. Huthira uria ukwenda, reke njugi uria ukunjira kugerera roho-ini waku mutheru. Thambia meciria makwa, thambia ngoro ino yakwa, thambia mwiri uyu wakwa, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, nigetha muthamaki wa thamaki njire thi ino ni utheranagia na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, ni uthambanagia na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ. Ritwa rĩaku rirotugira muno, ritwa rĩaku rironeneha muno. Ndatheria kigongona giki kia Ngai mutura muoyo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno, na ndetikia hinya waku uri hamwe nani. Ndetikia hinya waku uri kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri o nginya riria ngukorwo ngirikia. Njehereria uru wothe na matuhuhu mothe maria marekagiririo kuma kusimu. Njarie mugambo waku itari na guoya na itegwitigira, nigetha ukinyirire kirindi giki wa kuigua igue wa kugaruruka garuruke. Na nigugutia na ngagukumia muno ni tondu wi Ngai. Nigugutia na ngakwambararia muno ni tondu ni uri hinya muingi na uhoti muingi. Ndagutia muno na ndagukumia na ndakwambararia muno ni tondu ni uri uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno.
tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki njiguirira tha nitugomanite na thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aria turi nao thiini wa kigongona-ini giki amwe mari bururi-ini wa Kenya ona angi mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova Ngai twamukirie twakaya itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kiumia giki. Ni turi na producers akwa aria unjihokeire Mr. Kennedy Jenga na Jose Mwathani ndamaiga moko-ini maku tukirutithania wira nao muthenya na utuku. Jehova me moko-ini maku ndametiria ugitiri waku maundu-ini mothe ndametiria hinya no nene waku ndamahitha guoko-ini gwaku kuria kuiyuritwo ni tha. Kiria giothe ngukorwo ngihuthira studio ino ni giaku reke gikugocithie. Kiugo giothe ngwaria ni giaku reke gigutiithie. Korwo na ithuĩ muthenya wa muthe Jumatatu no korwo na ithuĩ muthenya wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano. Ukorwo wi Ngai witu kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa mahoya-ini ma rucini. Itikira kunjiguirira tha, itikira kuhuthira tu ta kindu giaku kia wira. Njarahurira ngoro ciaku nigetha ciigue kiugo giaku. Tuma ngoro ciaku ciigue ndumiriri ino irio guthurira kiumia giki Mwathani mahoya-ini ma rucini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. We niwe uhonokanagia na we niwe uthuranaga. Nitwiritheirie guikara njira-ini ciaku, nitwiritheirie guikara kiugo-ini giaku, nitwiritheirie kuririkanwo niwe. Tukiambiriria muthenya wa umuthi turenda kwambiriria nawe itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ni kiambiriria kia mweri Mwathani na ni mahinda maria Muisiraeli o mweri o mweri athia kuruta magongona make. Ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku Mwathani tumenyete ithuĩ ni ithuĩ Aisiraeli a mahinda maya. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai. Wi mutheru ni tondu wa uhotani waku, wi mutheru ni tondu wa hinya waku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici Mwathani. Jehova magarurire muturire no macenjerie muturire. Njenjeria muturire na ungarurire muturire. Ngai kigongona kia mahuthiria murutire wa wira uyu na uhe Roho Mutheru andongoragia na kanjira uria uroiga. Muthamaki wa thamaki huthiria murutire wa wira uyu, huthiria murutire wa wira kigongona-ini giaku nigetha hote kurugamia wira waku uria utari gutekumakania uria thu ibangite no uria ireciria. Ngagutia na ngagukumia tondu ni ukuhuthiria murutire uyu wa wira, ni ukuhuthiria ndungata ici ciaku murutire wa wira waku. Twi moko-ini maku Ngai tutongorie maundu-ini mothe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Waganu waingira itura ria Sodomu, Ngai akiuga niekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waingira itura ria Sodomu, Ngai akiuga niekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
ike hũgũre. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
ite cia thuriaria mirongo iri na mehumbite othingu na magekira thũmbĩ cia thahabu mitwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte othingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mitwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani rogo nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mweri 1 mweri wa 3 mwaka-inĩ wa 2021 na nĩ mũthenya witũ wa mbere, nĩ ithaa ritũ rĩa mbere, ithaa rĩa thaa 10 gũkorwo tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩ tũkwĩrutanĩria mũno, nĩ tũgũthaithana mũno Ngai etĩkĩre kwamũkĩra magongona ma ngoro citũ, na ihoya rĩrĩa tũkũhoya Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mweri ũyũ, na Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũikarĩte na mahinda marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgitĩri Ngai nĩ atũgitĩrĩte, kũmenyererwo nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Mweri ũyũ tũtikũũtara ta mĩeri ĩrĩa ĩngĩ, tũkũũtara arĩ mweri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkũũtara arĩ mweri wa ũhotani, tũũtare arĩ mweri wa Ngai gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ tũrambĩrĩria na prayer and fasting.
na ningenetio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa andũ marikĩrĩte, nĩ tondũ ũrĩa andũ meyũmĩrĩirie, na nĩ tondũ ũrĩa andũ metĩkĩrĩte. Mũnyaka ũrĩa wĩho kana kĩrathimo kĩrĩa kĩho ndige kũhũthĩra kiugo mũnyaka. Mũnyaka thĩinĩ wa Biblia nĩ Jesũ arĩkia kwambwo, andũ arĩa motheire nguo ciake mwerirwo, kaĩ we Saitani wa mũnyaka, kaĩ we Saitani wa mũnyaka wĩna mũnyaka indo nĩ ngũrora maandĩko macio wega ndikae gũkũhĩtithia. Gatagatĩ-inĩ ga kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo, ũtugi wa Ngai ũrĩa tũrathimĩte naguo, na gatagatĩ-inĩ ka ũtũũro ũrĩa tũratũũra, nĩ tũrerirĩria gũtwarana na Ngai mũno, na nĩ tũrerirĩria gũtungata Ngai witũ. Nĩ njũĩ andũ nĩ mageretie mũno, na andũ nĩ mahotete. Okorwo kũrĩ andũ mahotete nĩ inyuĩ. Thimũ yakwa ona ndĩrĩ yahang'ire message, no weekend nĩ ĩrahang'ire nĩ message. Na ũira mwega wĩna Ngai, Bishop niĩ ndirĩ ndahota gũkorwo ngĩfast makĩria ya mathaa 12. Ndirĩ ndakorwo ngĩciria no njikare mathaa 24 itarĩte. Ndirĩ ndakorwo ngĩciria no ngĩrie mathaa macio 24, na kwanja ngĩrĩkia ndĩraigua ndĩrĩ ona hinya, kaigua ta ingĩthianga. Ũngĩkorwo nĩ ũhotete na nĩ ũtwaranĩirio nĩ Ngai, ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma tũgoce Ngai mũno. Na prayer and fasting ndĩgũmagĩrwo nĩ rũgendo, na nĩ rũgendo rũbatiĩ gũthiio nĩ andũ mekĩrĩko ũrĩa Amos 3 oigĩte, andũ erĩ, andũ atatũ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko. Na karĩko gaka kĩrĩa gĩtũmaga karitũhe na andũ maritũhĩrwo nĩ rũgendo rũrũ nĩ watho ũtarĩ na kĩguni kũrĩ mũrekereria wa watho. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ twĩkagĩrĩrwo kana twĩkagĩra matitũteithagia ona ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ihinda nĩ ikinyu twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tukĩambĩrĩria mweri ũyũ wa mweri wa gatatũ, ndĩrenda twambĩrĩrie nawe na ibuku rĩa Mariko 9. Mariko chapter 9. Na no tũthomete ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩngĩ, no ndũkaigue thĩna. Kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga, gĩtihana ta ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũ understand na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nayo, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ na twambĩrĩrie rũgendo rwitũ rwa kĩambĩrĩria kĩa mweri, na tũririkane kĩrĩko gitũ nawe ndũkae gũthũkia, na ndũkae kũiyũrwo nĩ roho mũũru. Ũihũrwo nĩ roho mwega wa Ngai akũhe hinya. Nĩ ngoretwo na message thaka mũno mũno weekend ĩyo. Nĩ ndĩratoranĩirio nĩ Ngai, nĩ ndĩrahotanire, ndireciragia no hote. Ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra hinya mũno. Ũguo nĩ ndĩronire training ĩyo nĩ njega mũno. He mũthuri mwaranjĩrire nĩ amaka, tondũ andũ nĩ gũtarĩrio matataragĩrio na nĩ gwĩkĩrwo matekĩragwo hinya, andũ no mathiĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩra ihinda nĩ ikinyu nginya na prayer fasting ĩtige kũhakwo maguta, tondũ ciana ici twambanĩrire nacio na mathaa. Ũmũthĩ rĩ, mũngĩririkana mũtikarĩe ranji, mũreke tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ũmũthĩ rĩ, mũtikarĩe breakfast, mũreke tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ũmũthĩ rĩ, mũtikarĩe breakfast na ranji, mũrĩe supper. Bwana asifiwe sana. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ũmũthĩ no tũhote gũthiĩ, ũnyue gacai kanini, kamũgate kanini, nĩ tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ona rebo ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkũingĩra rĩ, ĩgũkorwo ĩ rebo ya magegania mũno. Na nginya ona tini ngakwĩra, he handũ hegũkinya Roho Mũtheru akwĩyoere, agwĩthomithĩrie, tondũ mũraika wa Ngai ndatindaga akĩonia mũndũ njĩra. Mũraika wa Ngai okaga agakũnyita guoko. Ũyũ nĩguo mũtaro mũtaro arĩ guoyũ rĩ, akũnyitĩra guoko haha, agakũrũgia mũtaro-inĩ ũcio
agakurugia muraika wa Ngai agakuiga haha. Githe mutaro ndwacoka thutha waku. Uyu mutaro githe ndwacoka thutha waku. Mutaro ndwacoka thutha waku haha ndagwethagira njira. Ndagwethagira njira. Ndatindaga akĩruta wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũkũgĩa igũrũ ritũ na ũtugi wa Ngai wa mahoya. Roho Mũtheru wa Ngai kwĩ hĩndĩ gũkinya akwĩyoere. Akwĩre atĩrĩrĩ, na rĩu Sena Njoki ndĩrenda gũgũtrain kũrĩa ũgũthiĩ mahoya. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Sena Njoki nĩ umĩte kĩrathi-inĩ gĩa Serelaki. Margaret Wangari nĩ umĩte kĩrathi-inĩ gĩa Serelaki. Ndĩrenda wĩke ũguo, ona itarĩ ho. Ndĩrenda wĩke ũguo, ũgakuithio mũrigo. Woe mũrigo wa Bishop John Gĩthiri ũigĩrĩre ciande-inĩ ciaku. Ũcio nĩ Roho Mũtheru. Wĩhinge kũrĩa na kũnyua ũthiĩ ũmũhoere. Na ndũnerwo ũkahoere mũthuri waku, ndũnerwo ũkahoere mũtumia waku, ndũnerwo ũkahoere bũrũri, wanengerwo mũndũ ũmwe tu. Na haha nĩho ũremi wa andũ a Ngai wonekagĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mũndũ arigagwo atĩrĩ, nĩ niĩ kana nĩkĩ? How? Nyume thiĩ kĩrĩma ngĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa kũritũhĩra. No nĩ wega ngũhingũre meciria ngwĩre atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru ndarĩ mbara nawe, ndarĩ mbara naniĩ. Kĩrĩa akoragwo mbara nakĩo nĩ gĩko. Gĩko nĩkĩo kĩngĩgiria umĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru na gũkuithie mũrigo wa matu-inĩ. Mĩrigo ĩrĩa tũkuithagio nĩ Roho Mũtheru nĩ mĩrigo aramenya nĩ tũkũhota kũũkua. Na Roho Mũtheru ndegũmagĩra. Ona ũikarĩte ũguo gwaku mũciĩ ũgĩthambia indo, ũiguaga ta wahuhwo na haha, ũgĩthiĩ kwĩhũgũra, ũgeciria nĩ ndirica, ũkahinga ndirica, ũgacoka ũgathiĩ ũgĩkĩra tũnyeni twaku. Arĩa magĩkĩragĩra chopping board-inĩ, nyonaga rĩho rĩrĩa gĩkĩrĩra chopping board-inĩ ũguo, ũgĩkira kiro ũguo tũnyeni ũkaigua ta wetũ, no geciria nĩ mwana na ũgathiĩ na mbere na wĩra. Kaũndũ kanini mũno, ndũgecirie atĩ egũka na mbara, na ndũgecirie kwĩna ngwa ikũgĩa kuo, tondũ wa rebo ĩrĩa Ngai arenda gũtũtwara. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ũthiaga gũkera tũnyeni ũkaigua ta ũngĩehutia, ũkehutia hani, Ngai nĩ ingĩetema, no ndatigie hani, no ũgekũrũra hani na ndagatite thakame. Ũkĩario nĩ Roho Mũtheru ndũngĩtema ũndũ ũgũita thakame. Hau ũririkane mũno. Ona ũngĩkorwo nĩ mahuti ũratinangia na banga ndũngĩtema ũndũ ũgũita thakame, tondũ ndarĩ ngwatanĩro na thakame yaku nĩ yaitĩkire ya Jesu Kristo. Ti covenant mũrameki nake ya thakame. Ndetĩkagĩra na ũgatuĩria. Na ũgatuĩria. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ rĩrĩa Roho wa Ngai aragũcerera. Rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aragũcerera. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga visitation of the Holy Spirit of God. Ona no ũkorwo wĩ wĩra-inĩ, ũrore ũndũ ũguo, ũigue nĩ waheo ũũgĩ. Na ũũgĩ ũcio rĩ, ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka iheo cia Roho Mũtheru rĩ, nĩ harĩ kĩheo kĩiginowagwo mũno. Na kĩheo kĩu mũndũ wothe no akĩende, tondũ andũ aingĩ mateng'eragĩra iheo-inĩ cia Roho Mũtheru, andũ aingĩ mateng'eragĩra iheo ciĩho iria ciĩ mbeca mũno, ta ithuĩ sana ahunjia. Nĩ tũteng'eragĩra iheo cia deliverance na cia ũnabii, tondũ ĩyo nĩyo commercial department ya ũthĩnjĩri. Na ndĩhokagĩrwo andũ othe, tondũ andũ angĩ no magũithie ngari ĩno rũĩ. Ĩno ngari nĩ ĩgũithĩtio rũĩ mũno. Onawe wanekora moko-inĩ ma andũ matathomeire department-inĩ ĩno ya commercial. Na nĩ department ĩmwe ya iria ona thirikari-inĩ ona kambuni-inĩ ĩkoragwo ĩkĩhandũrwo wega mũno. Naguo ũthĩnjĩri-inĩ kana ũtungata-inĩ, ũhoro wa ũnabii na ũhoro wa deliverance
niyo department ĩrĩa sensitive mũno na niyo mbeca iria nyingĩ mũno tondũ niyo ihũthĩkaga nginya kũhenia andũ a Ngai na nĩ mahũthagĩra spirit ya diviners gũgũtaũkwo na gũkũmenya no matihotaga gũgũkũra hau nĩho andũ mariganagĩrwo gũgũkũra ndangĩhota gũgũkũra tondũ nĩ mũnabii nĩ mũnabii wa mathara ena ũnabii wa ũnabii mũthuri mũkũrũ nena experience tondũ nĩaiguaga gũkĩrwo tondũ mũnabii mũthuri mũkũrũ ndonetio ũhoro wa mũnabii wa Ngai ũrĩa wathiaga Juda mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo na nĩngwenda ũnjĩre maandĩko macio meha na gatagatĩ-inĩ karĩrĩa areheirwo riboti nĩ ihĩĩ ciake andũ ake hakuhĩ nĩ gũkoragwo na ndaimono cia mũndũ cia hakuhĩ ihotaga kũgurania mũndũ na thĩiniĩ na roho ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũkaga ũgacoka thĩiniĩ wa mũnabii mũthuri mũkũrũ akaria maũndũ meho no kona maũndũ macio meho no ndahotaga gũgũtigithũkania na gĩkuũ na haha nĩho hatũmaga tũrĩre ithuothe makanitha-inĩ ma diviners no ti kũndũ kũingĩ gũtahunagwo ti kũndũ kũingĩ gũtarĩ marima mariku mũno thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya mũtigecirie andũ acio ti aingĩ nĩ aingĩ no ũrĩa ũngĩhota gũkũra gĩkuũ-inĩ yes nĩ Jesu Kristo no nĩ ahũthagĩra power ya mũndũ ũrĩa ahete hinya na wathani Mwathani arogocwo ndika nĩ twanyitanĩra ndirenda twĩgũmĩre ũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ ga kũremwo nĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua niĩ no nemwo nĩ gũgũkũra no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ okaga agakuoya agagũthengia ng'aragu-inĩ nayo nĩyo ĩtagwo grace kana neema na ti neema ya ũingĩre waganu-inĩ atĩ ũtũirio nĩ tha ngate ũrĩa andũ maregwatia thikũ ici Ngai witũ arotũririkana arĩ na ithe witũ neema ĩno yũkaga thĩiniĩ waku ũkaiguaga nda yaku ndĩrahũta no kaigua na thĩiniĩ waku kwĩna hinya ũngĩ ũkĩrĩte wa gakima karĩa ũrĩaga kana wa gatheri karĩa ũrĩaga Mwathani arogocwo ũcio nĩ Roho Mũtheru na ndũkae kũmũruma nĩ thengiũ Roho wa Ngai tondũ ndĩraigua ndĩrĩ na hinya nĩ ngũhota gũkinyũkia kahora haiya ndathikĩrĩria rĩ ndĩraigua we ona ingĩkĩongerera mathaa mangĩ merĩ tiga matatũ merĩ okorwo kũhingũraga thaa 11 cia rũcinĩ ũkahaiya ona ingĩgĩkĩria 6 niĩ ũrona haha Ngai nĩ andoranĩirie nĩ anjĩkĩrĩte hinya no hote kũhingũra thutha wa mathaa mangĩ matatũ thiĩte mathaa 24 rĩu nĩ ndakinyia mathaa 27 Mwathani arogocwo ndĩrenda gũkwĩra ũkĩrĩkia gũtirĩ mũndũ ũrĩkagia kĩrĩma kĩa mbere agakorwo nĩ magerio ũguo mũreke tũthiĩ na faces nĩgetha ndikae kũmũikia irima Mwathani arogocwo tondũ ndahota gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ndikwenda gũtirĩ mũndũ ũrĩkagia prayer and fasting ya mbere agakoranwo nake nĩ magerio maritũ ona mwĩrĩ ũngĩria kĩrĩa gĩkoragwo thĩiniĩ wa mũndũ nĩ gĩkeno nĩ kana kanini kahetwo kĩheo kana kareheirwo tũkuo twa thigũkũ Bwana asifiwe sana aingĩ anyu no rĩa wagerera ũndũ-inĩ mũritũ nĩ ngoragwo ngĩmenya erebu ĩrĩkũ netĩtwo na mwĩto ũrĩkũ Mwathani arogocwo tondũ gũkĩrĩa kumahũra nĩ rĩa mbere no ndeka ngamwĩra ndũgeke ona nona ndũgathiĩ thibitarĩ hau hatirĩ mũrimũ na kwanja ndagĩka-inĩ ĩno ndũkae kũmeria ona Panadol tondũ nĩ mbara-inĩ tũingĩra na we raini yaku neno atĩ
kuri nderire niwehokerwo kigongona moko-inĩ maku na kigongona kiria wehokerwo ni kiritu ona gukira giki gia Theophilus ni kiritu tondu utungata uria gutungata urabatara hinya na nene wa Ngai ni ndagutaukwo muno na tukihoya muno kwanja ndambire kurugamia ngari handu ningi igwa ndathurugamia ngari iyo to thimu ino ubatie ni kuoya no thikiririe ni andu eri umwe USA no cio kibuluru wa UK Ngai ni amwihokera kigongona moko-inĩ manyu na tondu ni amwihokera kigongona moko-inĩ manyu uguo ndeyo yaku ndukae kumikira ndawa tondu rari kirima gia thiku 21 kana thiku 12 ndukae kumikira ndawa ndukambe kumikira ndawa akijuria hau na ndiraria irio ikoimo uria iri tiga kumaka ndugathie kundu na ndukoime nyumba mathaa meri undu ucio ni gukorwo thirite. Bwana asifiwe sana. Mutumia ũngĩ nake akĩnjĩra ndarĩkia prayer fasting ya thikũ 21 ndambĩrĩria bleeding already nda break na ndagwa nĩ kũhũta njĩke atĩa ndũgathiĩ thibitarĩ riurĩro rĩu nĩ rĩgũtuma tiga kũmaka nĩ ngũrũgama nawe kufa kupona tondu riu iyo niyo itagwo emergency ya kiroho oko mutiui ukamenya ni hagia na emergency ona thimu ya emergency reke ngwire tiga ici huragwo cia andu kugeithia mutungatiri tondu ni hari prayer request ingi imekagwo kaigwa iyo ni prayer request iyo ni imo ya kumenya kana no hote kuoya thimu yake na Ngai no mutugi na ciothe no ciana ciakwa gutire mwana no mwe wa ungite ukarora thimu gukamenya ino ni ya emergency thiini wa thi ya kiroho nyamba kuiga ngari kando na ndioyaga itahoete Ngai heciugo wakioya halo mutukateri ono kaigwa mundu cio araria na miheho kuhana utari thiini wa roho ndungihota gukura mundu ucio thina-ini ucio uguo niguo ndirenda kuga utateithĩtio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na roho mũtheru wa Ngai diviners thina ta ũcio woka makwĩraga maũndũ mangĩ to ndangĩhota gũkũruta harĩa thina-ini ucio but Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Riboti cianyu igikinya ikoragwo ikinyite mbere. Mwathani arogocwo. Uguo ni rugendo rukenetie andu na ni rugendo ruhuthu muno. Bwana asifiwe sana. Ni rugendo ruhuthu muno. Na ni rugendo rukenetie andu aingi ariu na arithe witu. Na hope undu ucio ni umukenetie aria mahotete gutobora kuma mathaa 24 guthi na iguru thiku ithatu kwanje ta kuri uranjirire dutige rehe ingi thiku ndamenya ni kana na riu tutire na bara no kirima giki kirabatirwo andu magakena na joy iyo nayo ikoragwo ya Ngai nayo ingiaga kumimenyera ndi muriithi waku no itume watakwo ni spirit ya pride thiini waku. Hau niho ahunjia etei moimaga tondu ni magire mundu wa kumamurdi wega gwitwo mariete no haria ifundithirio-ini haria irugiro-ini ngwiciria ni ukuririkana uhoro wa Jeremia akiaririe uhoro wa mũmbi wa nyũngũ ũrĩa miũmbũraga enda tondu ni yake. Bwana asifiwe sana. Haria irugiro-ini riria abatire kirima thikũ ya mbere joy iyo
Saitani akimioya akimigarura akimitua pride. No mundu uyu ni mwite na ni muthure na ni mwamure. Nikio gitumaga wone ni kuri ahunjia eti muno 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 thiini wa mathabahu-ini. Na Ngai ndaturaga thiini wa andu eti. Ndi kwaga agire mundu wa kumumura. Tari kuri airitu atatu. Ginya makahuragira selfie. Bishop, ithuĩ twakĩrĩkia rĩu rĩ ithuĩ taine ithuĩ nĩtwarĩkia ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene ithuĩ rĩu mwana ũcio ũngĩaga kũmũnyita wega nĩ ũkũmũte ũkamwĩra oh wow that's great, ũkamũthomithia kahora ũkamwĩra nĩ wega gũkena, ũkamũcokia maandĩko-inĩ. Gikeno kiu wina kĩo rĩ tacoka maru-inĩ wĩre Ngai atĩrĩ he kũnyiha Mwathani. Angĩ mareci tareke ngwĩre na njuge kiugo kĩu na mũtikanguĩre angĩ mareciririe nĩo no tondũ Ngai nĩ aramũrana rĩ angĩ mareciririe nĩo mehotithie ũndũ ũcio. Na gwĩciria nĩ werĩ no mũkeihũria na nĩ kwega ariũ na arĩ ithe witũ. No gĩkeno kĩa andũ aingĩ nĩ kĩrakĩrire. Ginya selfie ngahũrĩrwo nĩ andũ a Ngai. Na tondũ twĩ rũgendo-inĩ nao rĩ andũ aya nĩgetha matikoimĩra ini-inĩ ũgwĩka atĩa ta mũrĩithi nĩ kũrĩithia ngoro ĩno, kũmenyerera ngoro ĩno, gũtĩm rũrĩmĩ rũu. Nĩ rebo ya rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Luka Mwathani kũrĩa ona ndaimono nĩ ciathĩkanĩirio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ahunjia maikĩtie moko mũhuko. Ona ndaimono kũrĩa ndĩrakwĩra nĩ ciatũigua. Kwanja ta he mũtumia ũkire hau mũrogi twamwĩra cindwe katika jina la Yesu Kristo. Maracoka meihũrĩte nĩ rebo ya pride. No Jesu akĩmenya aya nĩ andũ akwa. Aya nĩ andũ akwa. Kahora icokia ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Ndamũthaitha kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Ũcio arĩ Saitani wa pride. Tondũ endaga kũ-hijack ũtungata ũrĩa warĩ na andũ aya. No Jesu Kristo agĩkorwo nĩ amuona mbere. Makĩmaka Ngai. Ũguo ona no tũrute ndaimono na rĩtwa ritũ rĩkorwo rĩtarĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Makĩmaka makĩnyiha ndingĩenda gũkĩruta ndaimono rĩngĩ na rĩtwa rĩakwa rĩkorwo ti rĩandĩke. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda ningĩenda kũruta ndaimono na rĩtwa rĩakwa rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Jesu akĩmwĩra ndona Saitani ahiũka. Na nĩkĩ kĩharũrũkirio githĩ ti mwĩtĩo waharũrũkirio. Saitani agĩkuĩte mwĩtĩo ũragani ũici. Ũguo Saitani okire ihenya nĩgetha andũ aya magĩkinyia riboti kwĩ mwathi wao ahiũke ta rũheni nĩmĩ-inĩ ciao marie pride. Eciragia hihi na Jesu nĩkuga he makofi agĩkora nĩ training yo tungata. Na haha nĩho andũ aingĩ tũragĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩho tũragĩra. Nĩho ũkoraga mũndũ arathire kũruta ndaimono nĩ iranjĩtĩkirie nama. Ndakwĩra nĩ iranja. Andũ maroigirie atĩa? Andũ maramakirio nĩ niĩ ũrĩa ndĩ mũhoi hĩndĩ ĩyo ikarĩte ũguo na gĩchĩini kĩnene haha kĩna mũtharaba na ti kĩũru nĩ gĩa kwĩgemia. Mwathani arogocwo. Andũ marakenirio nĩ niĩ. Nĩwe ndĩraiguire na watumia nĩwe ndĩraiguire gĩtambaya gĩakwa ta kĩanyitanyita rĩ ũngĩkona ndaruta gĩtambaya ũguo ndoha matũ wega rĩ ũkamenya nĩ hĩndĩ. Andũ maramakire mararigirwo mũtumia ũcio nĩ wako mũhoi ũguo. Nĩ Saitani yũkaga ta rũheni. No gacoka kaga training
ya gũtĩmu rũrĩmĩ rwaku. Andũ a Ngai ndika hihi nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩroiga. Ũguo prayer and fasting Ngai na tũtirĩ tũraingĩra gĩthomo-inĩ thĩinĩ kia prayers and fasting. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ training ya kwambĩrĩria rũgendo. Na nĩ tũkũrũthiĩ. Na wona twarũthiĩ, ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ithe wa muoyo. Spirit ĩno haha mahoya ma step number 1 nĩho andũ maheagĩrwo iheo. Amwe makaheo ũini, arĩa angĩ makaheo ũhunjia, ũrathi, ũnabii. Na ũngĩaga gwĩtaũkwo ũkĩheo kĩheo kĩu nĩ Roho Mũtheru, nĩho wambagĩrĩria pride. Na nĩ ũheagwo, aini nĩ maheagwo rwĩmbo rwa mbere, just only one song, rwega mũno na rwĩna ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ tondũ wa kwaga training ya Roho Mũtheru, rwĩmbo rũu rwambatĩra na rwamenyekana, spirit ĩrĩa ya pride nĩ yagire mũndũ ũkũmĩkiria harĩa inerero-inĩ. Nĩ yagire mũrĩithi. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ mũndũ nĩ ainaga rwĩmbo rwega mũno, rũgatũũra rwĩ igũrũ mũno na rũgatũũra rwĩ evergreen, no mũndũ tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmũtrain thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Saitani ahiũka ta rũheni nĩ tondũ kĩheo kĩu kĩherekagĩrio nĩ Ngai, na nĩkĩo Saitani akoragwo okĩte kũrũa nakĩo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩkĩo Saitani akoragwo agĩrĩte. Ũgakoraga rĩu nĩ erigwo na nĩ emenya. Onake nĩ ambĩrĩria kuo, mũrona gataita ngĩina, na agaikara ũguo, arũthĩrĩirie andũ ũguo, cena njokiu, ũguo nĩguo mũreciragia. Eterera, another one is coming soon. Na akandĩka harĩa ũguo CD-inĩ, coming soon. Ũngĩkona mũndũ andĩka coming soon, nĩ athirire. Bwana asifiwe sana. Nĩndathomithirie andũ handũ ũhoro wa kiugo coming soon, ona nyũmba iria ciandĩkagwo coming soon nĩ backfire mũno, na ti ciothe. Mũhunjia wandĩkĩte kĩbaũ kĩnene handũ ngĩthiĩ ngĩmwĩra, mũrũ wa ithe witũ niĩ ndikũĩ na ndũnjũĩ na ndũrĩ wa nyina na ndirĩaga kwanyu na ndũrĩaga gwitũ, no ndathikĩrĩria wĩna mwĩto wa Ngai na atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai thengia kĩbaũ gĩkĩ nĩgetha ũtobore. Akĩnjĩra wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra kanitha wa Ngai ti wa gũtinda ũkĩanĩrĩra coming soon, kana ũkĩhanda ũkamenya wahanda wĩna ũrĩa ũĩ, kana ũkorwo ti Ngai ũrawaka. Kanitha ũrakwo nĩ Ngai ũteng'eranagio naguo. Kanitha nĩ wakagwo nĩ andũ erĩ, nĩ wakagwo maita merĩ matatũ, mũgendi wa kana. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩhandagwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ kĩgongona gĩakagwo modern tondũ kwĩna mbeca. Nĩwanyita gĩgagĩthakara, icio kĩu nĩ mbeca iraka, na kĩu no ngĩandĩka coming soon gĩtithiraga tondũ nĩ mbeca iraka na mbeca ciĩkuo. No Ngai akiuga ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Moko ma andũ nĩ kuuga atĩa? Ngai tondũ tũteithia. Ĩno no nyũmba cia Ngai. Akĩrĩa nyũmba cia Ngai ariũ na ithe witũ nĩ kuuga atĩa? Teniĩ tondũ kwĩ nyũmba ciakĩtwo nĩ andũ tondũ mena mbia, no ti Ngai ndarĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Ngwĩciria no tũratwarana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrĩa tũnyitĩte, ũndũ ũrĩa wothe wonete, experience ĩrĩa ũkoretwo nayo, ndĩgatũme wambatĩre, ndĩgatũme wambatĩre. Gĩa na kũnyiha na wĩrekererie moko-inĩ ma Ngai,
nigetha tuthie the next move. Arutwo acio nĩ iguaga ta maririe rĩngĩ, matiaririe. Mũigo na Diamond nĩ ciandĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, makũmwo matiaririe, makio wow, hei Kai, ũguo nĩ kaba kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo, gũkĩra kũruta Diamond njoke ngahĩa hamwe nacio. Bwana asifiwe sana. Na harĩa mũthuri anjĩrire ngaragia maũndũ ũhũthĩtie, nĩ njaragia maũndũ maritũ rĩngĩ mũndũ akarigwo kana marĩ o kuo thĩinĩ wa thĩ. Ndama nĩ ngũkĩgeria, no rĩu naguo muonere wa maũndũ na mwarĩrie rĩngĩ nĩ wagaga kũhanana kana rĩngĩ mũtaũkĩre. Ingĩaria hũthĩtie mũno ndigua ta ndĩrandariba ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ndĩmwĩrire nĩ Mariko cigana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mũreke twĩke tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na andũ reke ngwĩre nĩ akenu, wona nginya andũ magĩtĩkĩra kũndũmĩra selfie, nginya ũngĩaranjĩrire ndakwa nĩ ndĩrarĩkirie kũhoya, niĩ ndinamenya gũkũ kwĩna heho kana kwĩna snow, ndĩrakinyire magũrũ matheri ũguo, toiga magũrũ matheri nĩ gũkena, ndama nĩ ũkũrwara. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩkeno kĩa ũndũ ũcio. Nĩ mwana ũtareciragia no ahĩtũke kĩgeranio, akahĩtũka na akanyita marks njega mũno. Gĩkeno kĩu, haiyaiyaia. Na ciana icio wonaga ciahĩtũka kĩgeranio ikĩkĩrwo ngathĩti-inĩ rĩ, ta nĩ ũkarora maica mao, tondũ nĩ magire kaba. Bwana asifiwe sana. Norore ũrĩa marigagĩrĩria. Kĩtũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa Mariko 9 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Thank you. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu, ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na
na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega twambĩrĩrie na Ngai mweri ũyũ atũtongorie na atũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra prayer fasting inĩ itũ phase 2 na tũgũthiĩ ũmũthĩ Jumatatũ, Wakerĩ na Thursday kũringana na bũrũri wanyu ũrĩa mwĩbangĩte kana ũrĩa mathaa mahana. Mwathani arogocwo. Kana kũringana na harĩa ũkũiguĩra ũhoro ũyũ, kana twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe, waigua roho wa Ngai nĩ agũteithia kũingĩra mahoya-inĩ, ingĩra mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tũgũthiĩ Monday, Tuesday, Wednesday hwaĩ-inĩ rĩ, Wednesday nĩ ĩroka hwaĩ-inĩ rĩ to break. To break hĩndĩ ya Wednesday hwaĩ-inĩ nitakwambia ũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ hena kĩrĩa roho mũtheru wa Ngai aretha. Ndũkanahũrithia andũ mbara wĩ mũrĩithi, na andũ meciragia mbara cia kũhũrithio nĩ mũrĩithi kana nĩ mũtungatĩri nĩ mbara nyingĩ mũno. Meciragia no cia ũru ũrĩa ũroneka matũũra-inĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ ũhũrithagia andũ kũrĩ ndaimono rĩrĩa mwambĩrĩria gũthiĩ rũgendo na andũ, na icio iguragĩrio mũndũ nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũkamenya andũ aya othe mũtihanaine na gũtirĩ andũ me haha anyu othe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone no kũrĩ maingĩraga kanitha makiumaga, ona kũrĩa andũ managĩthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ima he speech ĩkũmũhĩtũkĩrĩra kana he rũgano rũkũmũhĩtũka, egũkambĩrio atĩ kwera atĩa, nĩwĩiguire nĩ tũratũngana mahoya kwa wagĩthirĩ, we nĩrathiĩ mahoya kũ?
kwa bagithire gwikate nduma kanitha githi gutitangathirwo gwatuika na murio hamwe. Bwana asifiwe. No tondu ni ambire kweherio, ni kuri andu matendagwo maigue migamba ya thiri ya Roho Mutheru. Uthuru hau naho ni hari andu makiaragia marieri maundu mangi Ngai no ari tuteithagie tukahutia, tondu gutire matu moi kuhara ndeto na njira nene ta matu mageri ngero kiugo-ini kia Ngai. Mwathani rogocwo. Ageri ngero a kiugo kia Ngai ni manyitaga maundu muno. Maandiko maroiga atiriri, reke twambe tuthome ndikae ningĩ kwambĩrĩria kwaria ndiganĩrwo nĩ harĩa tũrĩ. No nĩ wega gũkĩmwĩraga na kũmũthomithia ũrĩa kũrĩ. Agĩcoka akĩmera ngũmwĩra atĩrĩ nama, andũ aya marũngiĩ haha nĩ harĩa amwe matagacama gĩkuũ ona atĩa matambĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno tondũ andũ mana misquote. Matambĩte kuona uthamaki wa Ngai ukite wina hinya. Agicoka akimera ngumwira atiri nama, andu aya marungi haha ni hari amwe matagacama gikuũ ona atia koma matambĩte kuona uthamaki wa Ngai ukite wina hinya. Mwathani rogocwo. Ni kuri andu matagacama gikuũ matambĩte kuona uthamaki wa Ngai ukite na hinya, ukite wina hinya. Uguo ni kuga ati riu tuthomaga Gikuyu mukoiga atiriri tutiranyita wega, tathoma na Githũngũ yaku na aria mena ya Gikuyu mathoma na ya Gikuyu na nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe manyitĩte Biblia mabũrũri ma nanja arĩa matũmĩte andũ ao ndiagĩte andũ 20 something andũ 20 kĩndũ moigĩte nĩnyitĩte nĩndatũmĩirwo nĩ my cousin. Ngai amũrathime mũno ona nĩ kwĩrutanĩria kũu. Uthamaki wa Ngai ũkĩte wĩna hinya. Mĩĩrĩ ĩno tũkoragwo nayo nĩwe tigithũkanagio na gikuũ na twakinya kũrĩa matu-inĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkagarũrwo. Nĩ kũrĩ andũ magarũragĩrwo mĩĩrĩ rĩrĩa maingĩrio orodha-inĩ ya andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa mendete Ngai. Ũkonaga mwĩrĩ ũcio ona ũngĩũhihinya ndũngiuma ũmaraya. Mwĩrĩ ũcio ona ũngĩũhihinya, Bwana asifiwe sana, ndũngiuma ũtharia. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩũhihinya ndũngiuma ũici, ndũngiuma njuku. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩũhihinya ndũngiuma mwĩtĩo. Ũguo rĩ, mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ wĩyaũrĩte no ũkenengera na moko-inĩ ma Ngai, nĩ wonete uthamaki na hinya wa Ngai utambĩte gũcama gĩkuũ. Gũtirĩ mehia kana ũndũ ũngĩtũma wĩhũgũre na thutha ũtigane na Mwathani Ngai waku. Na nĩho andũ maguũragĩrio cioneki cia matu-inĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, tondũ mũndũ ũcio aratarwo nĩ wa rebu ĩyo na nĩ wa kũu. Mwathani rogocwo. Makonio ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rapture, makonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, makonio hinya na ũrutani wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya, okorwo nĩ gũtũ gwaku kũiguaga tu o maũndũ ma Ngai, rũrĩmĩ rwaku rũtirĩ itherũ, ngoro yaku ndĩthugundaga maũndũ ma waganu, nĩ wambĩrĩirie kũ experience uthamaki wa Ngai ũna ũrĩ gũkũ thĩ na ndũkuĩte. Bwana asifiwe sana.
na ndakurire kiugo kia Ngai ni tugitauraga na dimension ciothe kuringana na ihinda riria riathiriirio ria kinya. Uthamaki wa Ngai ni uguka iguru ritu na ni ugukorwo uri iguru ritu tondu miri no ndikuinamirira mihianano. Miri no ri ndikugocithia saitani. Miri no ni migarure. Tariu weri tera Ngai akugarurire mwiri wa njuku. Tera Ngai akugarurire mwiri wa hinga. Tera Ngai akugarurire mwiri wa rumena. Mwiri ucio waku ukiri no hinga, uguo ndungikinyanira we kuona uthamaki wa Ngai utambite gukua. Mwathani arogocwo. Mwiri ucio waku ri ni uri na muthutukanio wa iruka. Mwiri ucio waku ni wikuanagira na maandiko ni maregete thiini wa Mathayo 7 ati mutikane kuanire nigetha mutikane kuwirwo. Undu muhuthu muno. Uguo tutire turakinya level ya miri no gutonya uthamaki-ini ona twi muhuro wa riwa ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. No ungienda gukinya level iyo no ikinye tondu ni matua mundu atuaga. Na Joshua atuire matua make na manyumba yake. Bwana asifiwe sana. Tondu hindi iyo athuri ni maiguagwo muno na ni mathikagirwo ni atumia, ni mathikagirwo ni ciana, titari. Bwana asifiwe sana. Titari. Lo no video gitana hau na nduiguo ni mwana. Na ni uri ngurika. Na wambiririe kumuruma. Ukimwiraga we. Ni mirana kana nie we. Ni ugwitikia we wanyonete utuku na ni mwana waku. No kambiririe irumi. Mwiri ucio ndukinyanire. Joshua agitua matua ma family yake ni amenyaga mutumia ekufuata raini uria Joshua renda. Ciana ni imwathikagira ni tondu wa kuigua Ngai. Tondu ciana ringi ituremaga ni tondu wa kwaga kuigua Ngai na kuma njira-ini cia Ngai. Ciana ni cinjathikagira ikufuata uria Joshua roiga. Uthinjiri wa Joshua niguo kurumirirwo. Utungata wa Joshua niguo kurumirirwo. Ndadi amesema tufanye. Oiga tuthii tugikagia kuguru kumwe tugicokagia na thutha ithio ndivyo tutaenda. Uguo ari na confidence na mutumia wake. Ari na confidence na ciana ciake. Hau unyite muno ni confidence Joshua ari nayo. Tauni kuri kundu athuri matingikorwo na confidence ya atumia ao ati gwacerwo muci ucio no kuri nyuo cai tondu ndetikitie mutumia ni ari rugira agendi gacai ndetikitie. Ni kuri micii mutumia ndakona confidence na muthuri ndagitigwo na muiritu wa wira. Uguo mutigirite tiga uguo mugaga ati ni na nyumba yakwa ya bishop ndirogira na mana tugutungata Ngai tugutungata Ngai no ndurehoka murume guo ndurehoka mutumia waku ndurehoka mwana waku uroiga tugutungata Ngai na ni wareti urahitha muru guo ndakone. Bwana asifiwe sana. Uguo miri no ndirakinyanira ari na rithe witu ya kwamba kuona uthamaki wa Ngai ni tondu wa mawathe maria me maitu. Ni tondu wa wonje uria twi thiini waguo. Ndikane twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Na nikio Ngai ndaiguire thina gucera kwa mundu gwitwo Ibrahimu. Na tareke guthekie na waga gutheka no wega ni umenyaga kuma riria mundu gwitwo Ibrahimu
makomanirie na Hagari Ngai ndacereire Ibrahimu ringi ni gutumana atumanaga tathoma maandiko wega ni migambo ya mumagirira Bwana asifiwe sana. Isaka aciarwo matu makihingurwo tondu maandiko ni moigite thiini wa ibuku ria Ahibirania ni hariwe Isaka mbeu ikoima iria iritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi. Uguo ari mwana wa kiraniro kana wa kirikaniro na ihinda ria mwana ucio aciarwo tondu Ngai athiite kwa Ibrahimu Ismaili atari muciari. Uguo Ibrahimu ari mundu muthingu, mwiri ucio wake ni wamukiritwo uthamaki-ini wa Ngai. Ndikane turataũ kwa andu a Ngai. No kwambia kugia na ngucanio gatagati-ini gake na Sara na Hagari. Ngai ndendaga uguo, ni mwaigua kagucanio kau kanini Ngai ndendaga. Ngai akiambiriria gutumana, we thiwira Ibrahimu aigua uguo Sara aroiga. Bwana asifiwe sana. Kamũrĩri gake gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mĩthenya yathira 6 Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na Johana. Haha nĩ ndĩrenda tũtwarane kahora ketwambe tũthome kiugo ũmũthĩ nĩgetha tũnyite. Ningĩ mĩthenya yathira 6 Jesu agĩtwara ũ Petro na Jakubu na Johana. Arutwo igana 3. Na nĩkĩ gĩatũmaga Jesu Kristo nĩ aceraga na arutwo aya mũno? Ndika nĩ ũrĩ weciria na kana nĩ ũrĩ wataũkwo? Ta nyandĩkĩra hau ũnjĩre nĩkĩ gĩatũmaga acere na arutwo aya mũno. Nĩ ngũcoka ngwĩre tondũ nĩ njũĩ nawe wĩ mwarimũ wa kiugo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona mĩrĩ na itera akiuga praise God Bishop. Siwezi cheka, nimeshangaa. And it's true. After the relationship of Abraham and Hagar, there was no God's visitation. Nĩgũtũmanwo gwatũmanagwo. Ona gĩti Ngai ũtangĩtũcerera. No nĩ mawaganu maitũ magiragia Ngai acere. Ngai endete thĩ mũno ndamĩũmbaga mĩthũire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo. No ũguo nĩguo gwaikarire. Because child, I think marry training ya wĩra. That's why Jesus aceraga now. That's a good point. Ene point njega. Mwathani arogocwo. Hallelujah. No tũgũthiĩ tũgĩcokagia. Ningĩ mĩthenya yathira 6 Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na Johana akĩmakinyia kĩrĩma kĩraya igũrũ o iki. Haha thikĩrĩrie mũno, hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ndona ũngĩ akiuga Milka Gĩtawa roiga atĩa? To teach them so that they can follow Jesus' steps. Hiyo nĩ point njega. They were faithful Kesia Lagui. Yes. Ai, nĩ mũracokia wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ na ndũkanoge. Ningĩ mũthenya yathira 6 Jesu agĩtwara Petro. No igua nĩ gũtwara atwara. Nĩ kũmatwara matwara. Agĩtwara Petro na Jakubu na Johana akĩmakinyia kĩrĩma kĩraya igũrũ o iki, hatarĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga o hau marĩ. Mwathani arogocwo.
Mudu weto Mirakagu Maroigate. I also think they were better listeners and trainable. Hana Wambui niguo merutage nake maundu maria ekaga. Yes, no muramenya andu a Ngai. Ndukamake ono nginyita igiri cia mwandiko ri. We bata ni ucokirie kio. Ithe tiguo ndimwiraga. Bwana asifiwe sana. To show them the ways they are supposed to follow his steps. Waboibo gwa koigate Jesu ni amonaga maikarite mena fata wa kumenya kana guthomithio. Gertrude Priscilla, they were chosen few to give a hint of what to expect in God's kingdom. Jodithiongo, they were called to display to discipleship the same day. Lois Modoni, Jesu amo nagereria njira cia utungata. Kai ni amuteithitie muno inyuĩ muri oge Ngai amurathima muno tondu kiuria kiu uracokia gutiri kiuria gitangifiti haha. Iyo ni anje uracokia gutiri anje tangifiti haha ukuringana na uguo ndamuria. Bwana asifiwe sana. Na niguo uguo muroiga niguo no ni hari thiri imwe ngwendaga gukwira haha ni wira wa gayagwo na wira wa gayagwo gatagati-ini ka Petro na Johana na Jakubu na nio arutwo aria monekaga thiini wao matire na greediness ya mbeca muturire-ini wao. Fata wao munene wari gutungata Ngai. Andu aingi tutiui Jakubu niwe wanengerirwo arutwo moko-ini make niho Jesu aigireire arutwo. Mwathani rogoco na njikite research yo kuringana na maandiko thiini wa ibuku ria Jakubu. Roho wake wari wa kumiriria na gutiririra ariu a ithe witu. Uguo ona riria Petro orwo ni hinya Jakubu agathia akamuringaringa brother tiga kumaka rugendo-ini ruru ri reke twiyumiririe ariu a ithe witu ndikwenda muikare murigitwo ni uria you see ni bas nare mundu muhoreri uthamaki wa Ngai ni wendaga mundu ungitamura mundu ruhi na hunjie na ndamake. Petro arugamite hau. Bwana asifiwe sana. Na haha unyite wega na ndinoiga muruya andu a Ngai na mutikae gucenjia kanitha kana kura kanitha. Turi rutani-ini na nikio kuona Petro ndaiguire thina kugutha mundu ruhiu na gutema mundu ruhu ndikwenda urimu we niki kirakugia no uyu mugirire munene wakwa ni bodyguard kari muno na andu acio ni matwaranaga nginya na guku muhuro wa riwa. Johana nake ari muthaithani Ngai tondu ni twanyita rugendo ruru twenie na mundu ugwitwo Petro na Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ureke tutorie na Petro ni ahiuhaga kwari na nikio kuona ona ithaa ria kuhoya ria kinya makinya haria kihingo-ini kionje gikiona nyana kethaka we dhahabu na fedha ithuĩ tutire mukoroko wa mbeca tutire dhahabu na fedha sisi hatuna sawa sawa no nyite wega we ni kuguthukirwa guthukirwo mundu ucio no thiini wa ritwa ria Jesu kira witware. Bwana asifiwe sana. Thigari citu cia Kenya ndiwe muno horo wa thigari na ni nguthondeka ndugu na thigari aria moina na thigari no nyende kugia gikaro na mundu CID na muthigari wa traffic na muthigari wa thigari ciothe nigetha riri matharirie kaundu nyenda kumenya criminal igitumirwo muthigari gugiko investigation wapaka gutumirwo mundu polite uhoro waku githire
ti mũru wĩra ũhana atĩa wĩra ti mũru niĩ njĩtagwo CID John Gĩthire no niĩ ndikĩrĩ CID nĩ kũrutana ndĩrarutana mũtigathi kuga ningĩ nĩ arambĩrĩirie wĩra wa thigari na he kaũndũ ngwendaga ũndeithie na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũgũteithia nani nĩ ũraire karamu ka mũndũ gwĩtwo Josephine Wanjoya karamu kau arakagũithirie thĩ aria Magĩthire niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũgũteithia nĩ investigation areka mũndũ polite ũkona haya ũyũ na rũciũ atangĩkĩreka njoho ũyũ akĩrĩ mũndũ wa bata ĩno Ngai nĩ andirikana ndũmĩra ona ndĩ mũragani ona ndĩ mũici andũmĩra mũthigari wa Ngai ũkaheana ũhoro ũyũ walega gũkinyia ũhoro harĩa arenda rĩ investigation ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ we nĩ anyita ũrĩa anyita no kamũtua mũrata waku mũno tondũ wa ũrĩa kwarĩria tondũ wa ũrĩa kũririe ũkamwenda ona no agũre nginya gacai hagacoka hagoka ũngĩ ũhana Petro okana kĩboko nĩ ũkũnjĩra karamu kau ũraire akĩ mũndũ nĩ kũgũrũkaga we nĩ thigari ithatũ ikoragwo ihetwo wĩra section-inĩ ĩmwe na maũndũ matiganĩte na mĩkĩre ya maũndũ ĩtiganĩte ndiĩ kana tũrataũkwo Bwana asifiwe sana ũkahũrwo ikofi ũkamũrora ũguo ũkona gĩkĩ nĩ kĩrimũ ndaga kũheana ũhoro nĩ ngũhũrwo njũragwo ũkarutũrũra ndeto cio ũkaigua na to kau njiĩte karamu he kangĩ ndaiyĩire cũcũ ũkaheana ũhoro wothe he kangĩ ndaiyĩire guka tũramutu wothe ũkagũthwo rũhĩ gakwa mama guo rĩ waire rĩ na nĩ thigari ciothe Bwana asifiwe sana aracoka nake Johana agoka we tari ũhoro wa matondũ manikũraga mũndũ kombo-inĩ ona no akwĩre reke tũhoe na kũnyitĩte ũguo kahora agathiĩ agakũingĩria harĩa therũ ũguo nĩguo thigari igayagwo wĩra okorwo ndũrĩ wamenya na ndũkorie ndamenyeire kũ ũtũmagĩrwo mũndũ brutal na mũndũ polite waga kũigua mũndũ polite ũgagĩtũmĩrwo mũndũ wa iboko ũkarengwo matũ we ũgaikara na wĩra-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha ũguo nĩguo arutwo cia Jesu Kristo matariĩ na tondũ mehokagĩrwo ũthikĩrĩrie hana ũnyite mũno na ndũkae gũkuo ũrĩa itaroiga mehokagĩrwo kingdom ya thĩ tondũ Jesu nĩ arathiĩ rĩ manyitĩrĩre o ũguo mwacokia manyitĩrĩre wĩra ũrĩa Jesu ahanda nao macoke mawoe Mwathani rogocwo macoke mawoe mau hand offer harĩ mũndũ ũngĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ rerwo nĩ Priscilla MD Gĩthuka arĩ he used to be a policeman and Apostle Kimani Ngai no mwega ndaigua ũmwarĩ police nĩ police man Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha andũ aya metagwo nĩ Jesu magatwarwo keheri-inĩ nĩgetha maturinwo maũndũ momũ mũno na maũndũ maritũ mũno na monio thiri cia matu-inĩ tondũ matiarĩ a kũhiũha kuga ũtungata-inĩ Mwathani arogocwo ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ mehokeirwo wĩra mũnene no maandĩko maroiga atĩrĩrĩ
Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na Johana akĩmakinyia kĩrĩma kĩraya igũrũ oiki hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo ngwatanĩro ya Jesu Kristo na mũndũ ũgwĩtwo James na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũndũ ũgwĩtwo John yarĩ nditũ mũno na yarĩ ndikĩru mũno, na andũ manoiga marĩ ndũgũ mũno, no nĩ ũtungata waingĩranaga. Nĩ kũrĩ mũndũ mũingĩranaga nake ũtungata. Tarĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno madirectagwo kũrĩ ithuĩ marĩ mabũrũri ma nanja. Mũndũ agokaga kũrutĩra wĩra, yes, njiguire ndaigua nĩ ndaiganĩra, hakagĩa na connection ya ũtungata. No rĩrĩ, handũ haha he training ĩngĩ maratũrĩinwo nĩ Jesu Kristo, maroywo magatwarwo kĩrĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, na kĩrĩma kũrĩa igũrũ ũmenye kwĩ heho, nĩkuo kwĩ barafu. No nĩ tondũ ihinda rĩao rĩtiarĩ ikinyu, nĩkĩo Jesu amakinyia kũrĩa kĩrĩma-inĩ niwe wagarũrĩirwo nguo. Haha makĩhingũka maitho na magĩtaũkwo nĩ ũhonokio ũrĩa ũhana, ũrĩa ũhithagwo kĩrĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mariki no marĩ na Jesu Kristo. Maandĩko makoiga atĩa? Nguo ciake igĩkenga igĩtuĩka njerũ cua. Meroreire nguo igĩkenga igĩtuĩka njerũ cua, makĩgega makĩmaka. Mwathani arogocwo. Nigetha Petro ngwĩre nĩ kĩmũndũ kĩhiũ rĩ, nĩ mũndũ mũhiũ mũno, nĩwe ũrĩtaũkwo na nĩwe ũrĩhiũha kwaria. Nguo ciakenga na ciatuĩka njerũ cua. Maandĩko maratwĩra hakena no tũgũgĩthoma atĩ nginya ona gũtirĩ mũthambia wa nguo nginya ũmũthĩ ũrĩ wakinya level ya gũthambia nguo ĩgathera ũguo. Ona arĩa macitoraga ndobi maita matatũ mũthenya, ona arĩa matacokagĩra cati, ona arĩa matacokagĩra kĩrĩa, macerebu me mathĩna mũingĩ. We Ngai no atũteithirie. Ndĩrona nĩ kũrĩ wonanagia wardrobe yake igana kĩharo atĩ ici ndekĩrĩte 2019 na ndaciĩkĩrire rĩmwe na ndicokerete. Nĩ pride. Harĩ ũngĩ watwĩrire mwana wake amũcenjia nguo, we nĩ gũte ateaga. Nguo iria agũra ũmũthĩ ti cia gwĩkĩra mwana wake, nĩ gũte ateaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo ciake igĩkenga igĩtuĩka njerũ cua. Gũtirĩ mũthambia wa nguo gũkũ thĩ ũngĩhota gũcierũhia ũguo. Aya arutwo nĩ makinyĩte level ya kuona magakira. Marĩ level igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai, mona magĩkira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũrĩ ga kana, na makiumĩrĩrwo nĩ Elijah mena Musa, nao makĩaranĩria na Jesu. Kwĩ hĩndĩ ndagereti gũtuĩria maranĩirie atĩa. We ndaikarire thikũ cigana na itekwaria, ngiuga Ngai Mwathani njokerie mũgambo, we nĩwe ũĩ nĩ thiri irĩkũ mwaragia na Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Tondũ niĩ nĩ nduĩragia nĩ nyendaga rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwaranĩirie atĩa na Musa na Elijah?
Ngai toro tuteithia. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyendaga kũmenya no roho wa Ngai ndakĩhithaga andũ a Ngai ndundu. Tathikĩrĩria kamũranĩ ga gatano. Nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu atĩrĩ, Rabi, haha nĩho thiomi ciambĩrĩria rĩu. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ na nĩtwake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elijah. Petro makĩyeheria na mũndũ ũgwĩtwo James, ithira nĩ ũgĩ wa igũrũ mũno, nĩ mũndũ ũgwĩtwo James akĩeheria andũ a kawaida, nĩeheria andũ a kawaida, tondũ andũ aya rĩ ũmenye rĩu nĩ makuĩte na moimĩte kũrĩ arĩa akuũ, no marũgama na maranĩria na Jesu Kristo na arutwo mataũkwo ũyũ nĩ Elijah no ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses, na matiamonete nĩ gũthoma mathomaga ũhoro wao, no roho wa Ngai tondũ nĩagarũrire mĩĩrĩ ĩno, kiugo harĩa kĩa mbere raini ya mbere, roho mũtheru tondũ nĩagarũrire mĩĩrĩ ĩno, rĩu nĩ mambĩrĩria kwĩhokerwo thiri cia matu-inĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkire, Bwana asifiwe sana, na woka nĩ ũingĩrire thĩinĩ wao na nĩ mambĩrĩirie kwaria na andũ arĩa marĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya marũngiĩ haha nĩ harĩa amwe matagacama gĩkuũ ona atĩa, matambĩte kuona ũthamaki wa Ngai ũkĩte wĩna hinya. Haha tũraria ũhoro wa kĩrĩma, na nĩho ngwĩrire o kĩambĩrĩria, kĩrĩma nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ kĩrĩ rebo. No ũtwarwo rebo-inĩ ya kũigua, nĩho ngũtarĩirie, no ũtwarwo rebo-inĩ ya gũikara thĩ handũ ũguo wĩcirie ũharũrũkĩrwo nĩ roho wa ũũgĩ na ũtue matua. Nĩ harĩ rebo ĩkinyaga ũkaigua ta he mũndũ wĩ gwaku nyũmba, ũkaigua ta he mũndũ ũrakũhuhana haha, na angĩ mahiũhaga, na rĩngĩ wĩ mahoya-inĩ ũhiũ akuga cindwe, maroho maya maranyumĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkio kumĩrĩrwo nĩ maroho moru? Nĩkĩo Ngai ndaceraga nyũmba-inĩ citũ, nĩkĩo Ngai ndaceraga nyũmba-inĩ citũ, nginya cia toro, nginya cia metha-inĩ, ona cia kitchen. Tondũ agaga gũcera nĩkĩ? Tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ ndaimono ciũkaga, nĩ tũkuma rebo-inĩ ĩyo, na roho wa Ngai ndarĩ guoya rĩrĩa agũcereire kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ, ona rĩrĩa agũcereire nyũmba gwaku. Nĩ gũkena ũkenaga tondũ nĩ ũmenyaga ndangĩgwĩka ũru. No na roho wa Ngai nĩ aceraga mĩciĩ gwitũ, na acera mĩciĩ gwitũ gũgakorwo kwĩna mathĩna, to ciothe tũciĩtaga ndaimono, no nĩ tũrĩthoma tũmenye gĩtũmi nĩkĩ. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ arutwo na Jesu Kristo metire Jesu ndaimono, monete ũkecegerete maĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkamenya gĩtũmi nĩkĩ, gĩkĩ gĩtũmire mete Jesu ndaimono, nĩkĩ gĩtũmaga ona ithuĩ tuge nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe sana. No aya tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgarũrĩtwo, nĩ mataũkwo ũrĩa nĩ roho wa Elijah, ũrĩa nĩ Elijah, ũyũ nake nĩ Musa, na nĩ maranĩria na Jesu Kristo, nĩ maranĩria na Jesu Kristo. Nake Petro nĩ ahiũha nĩ amera, Mwathani, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo yugĩte, Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Elijah kĩmwe na kĩa Musa. Nona mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgarũrirwo, mĩĩrĩ ĩno ndĩrĩ handũ ĩronekana ũhinga, ndĩrĩ handũ ĩronekana rũmena, ũguo nĩ ĩgaĩirwo ũthamaki wa Ngai ĩgũkũ thĩ. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩgaĩirwo ũthamaki wa Ngai ĩgũkũ thĩ. Atĩ nĩ twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elijah. Na nĩwona nĩ ciabuatanĩte wega, tondũ rĩrĩ, kĩmwe nĩ gĩa ũthamaki wa Ngai, na ũthamaki wa Ngai nĩguo mũkũrũ, nĩ mũkũrũ ũtũũraga kuo tene na tene. Musa
nĩ mũkũrũ nake kũrĩ Elijah. Musa nĩ mũkũrũ kũrĩ Elijah. Elijah okire thutha wa Musa, nĩguo ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Na warutwo rĩu me haha thutha wa Elijah. Musa arũgamagĩrĩra gũkũũra. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Musa arũgamagĩrĩra gũkũũra na gũtigithũkania. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ gwĩtwo Elijah nĩ maitho ma Ngai. Mũndũ ũrona maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya tondũ nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka Musa na Elijah, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte gatagatĩ kao nĩ Jesu Kristo. Andũ arĩa maramerorera nĩa spectators nĩ mũndũ gwĩtwo John, James na mũndũ gwĩtwo Peter. Na Peter nĩwe warĩ gatagatĩ kao. Nĩguo ndĩciragia Mwathani arogocwo, no nĩ kũringana na maandĩko ũrĩa ndĩciragia. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ aria oiga nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe na kĩa Musa na kĩa Elijah. Ũguo nĩ kĩrĩma igũrũ. Haya, twĩ haha kĩrĩma igũrũ, tuge haha nĩ twakinya haha kĩrĩma igũrũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma, nĩ twakinya haha kĩrĩma igũrũ gĩkĩ. Nyũmba ici gwakwa atĩa, mwaka ũyũ gwakwa atĩa, andũ a Ngai. Tondũ andũ aya nĩ mambatirio nĩ Jesu marĩ oiki, o ũcio nowe ũkũmahe hinya maharũrũke moke gũkũ thĩ, nĩgetha makũre kĩrĩa gĩ gũkũ thĩ, mahonokie kĩrĩa gĩ gũkũ thĩ. Ũguo thĩ ndĩrakũrwo na kĩndũ kĩngĩ, nĩ hinya umĩte kĩrĩma-inĩ handũ ũthiĩte wĩ woiki, handũ ũthiĩte rebo ya igũrũ mũno wĩ wiki, no kambĩrĩria kũguũrĩrio hitho cia ũthamaki wa Ngai ũrĩa itariĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhihĩtwo ũkahihĩka. Ndika nĩ twanyitanĩra. Ndũkagĩe na mũrũgarũgo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ watwarwo wĩ wiki, no watwarwo kĩrĩma-inĩ wĩ wiki na wathiĩ kĩrĩma-inĩ wĩ wiki, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩngĩkorwo ĩ njega na mwĩrĩ waku ũngĩkorwo ndũrĩ na ũcuke, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũka igũrũ rĩaku. Naguo ũthamaki wa igũrũ woka igũrũ rĩaku, waguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩhana, ũkaũharũrũkia gũkũ mũhuro wa riũa, na kũrĩa igũrũ gũtirĩ magerio rĩ makoraga haha rĩrĩa ũraharũrũka. Na nĩkĩo ngũrire rĩrĩa ũraharũrũka rĩ, iheo nĩ irekagĩrĩrio nyingĩ, na iheo ici ikĩrekererio nyingĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ikĩrekererio nyingĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ nĩho ngũtarĩrie ndakwĩra pride nĩ yonekanaga. Wĩ mũhunjia, wĩ mũini, ũkoragwo wambatĩte kĩrĩma nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩno, ũkoragwo he rũgendo ũthiĩte nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩrĩa ũrenda. Kĩndũ gĩothe ũhereirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kĩndũ gĩothe ũhereirwo ũthingu-inĩ wa Ngai kĩratirĩrĩrwo nĩ kĩrĩma. Ũguo nĩ ũrabatara kwambata mũno handũ igũrũ mũno wĩ wiki, nĩgetha wonio ũthamaki wa Ngai, wonio arĩa atheru matikuaga, a Elijah na Musa. Na nĩkĩo Jesu Kristo ndaraigua thĩna kwaranĩria nao, tondũ marĩ ũthamaki-inĩ wa ithe. Nawe tondũ nĩ wĩ Petro na wĩ Jakubu na mũndũ ũgwĩtwo Johana, nĩ wĩtĩkĩrĩte mwĩrĩ waku kũũhotha moko-inĩ ma Ngai, ũgataranĩrio hamwe nacio, ũkaguũrĩrio thiri cia igũrũ ũrĩa ihana. Ũguo wamba kũmenya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ ũtakuĩte. Bwana asifiwe sana.
Ndi kana nĩ twatwarana wega na mathaa maitũ ndĩrona no mathiĩte mũno, no ũmũthĩ nĩngugĩte nĩngũgeria gũtarĩria mũno hanini ũhoro wa mahoya, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũigua aigue na amenye nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũthondekaga. Nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio ũmathagia rĩrĩa wambata kĩrĩma-inĩ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa mũthenya, tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ, menya nĩ gũtwarwo twarĩtwo handũ igũrũ mũno wĩ wiki, ona gũtirĩ mũndũ ũragũtuĩria. Ta rĩu ici Mũthoni bũrũri ũrĩa rĩ, Mĩrĩkagu Macara Mũchai wĩ kũndũ kũraihu mũno, ndiũĩ kũrĩa mũrĩ. Amerika Magĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ndiũĩ kũrĩa mũrĩ, no mwĩ kũndũ kũraihu mũno, no ũthamaki wa Ngai o hau ũrĩ niho ũgũgũkora. Wakorwo ngoro yaku nĩ theru, meciria maku nĩ matheru, mwĩrĩ waku nĩ mũtheru, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mĩtheru, ũkwambĩrĩria kũhingũrĩrwo igũrũ. Na nĩ ũgũtaũkwo nĩ Elijah na Musa, toguo mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana na James mataũkirwo. Na toguo maya nĩ mahoya, no ti mahoya mothe magĩcokagio. Rĩrĩ rĩa Petro ririkana rĩarĩ ihoya, hau ningĩ ariganĩrwo nĩ gũkwĩra, no ti mothe macokagĩrio kĩrĩma-inĩ, na arahoya ũndũ very serious. Na rĩu Mwathani rĩ, twĩtĩkĩrie twake ithũnũ ithatũ gũkũ, ithe ti ihoya? Nĩ kũrĩ mahoya kũrĩa kĩrĩma-inĩ merebo igũrũ mũno mategũcoka hĩndĩ ĩyo. Ngai Mwathani arogocwo. Ngai tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda te Petro, tũkwenda gwaka ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe, na kĩa Elijah kĩmwe. Tũkwambĩrĩra gĩaku, tondũ nĩwe ithe witũ. Musa nĩwe mũkũrũ, twake gĩake. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah tũmwakĩre gĩake. Nĩ ihoya, no nĩ rĩacokirio ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũyũ nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo brilliant mind. He meciria mahingũka, o ta ũrĩa ũhingũragwo meciria nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. O ta ũrĩa ũhingũragwo meciria nĩ gwĩthomera na gwĩtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 6, amu nĩ arigĩtwo nĩ ũrĩa angĩcokia, tondũ nĩ magwatĩtwo nĩ guoya mũnene. Haha nĩ ngwenda gũgũtarĩria hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya manyitwo nĩ guoya nĩkĩ? Korwo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩyo nĩ atigĩtwo, kĩngĩarĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John. No ririkana matirĩ mara graduate, matirĩ maragĩa na thũmbĩ ya Roho Mũtheru, marĩ o training-inĩ. Na haha nĩ manyitwo nĩ guoya. Okay, tareke twarie ta andũ morani atĩ kagoko gũthiaga atĩa nginya kũndũ kũrĩa haya. Nĩ wona, nĩwonire nguo cia mũndũ ũcio cikengire hau, twĩ hau itherire gũthera. Bwana asifiwe sana. Nĩwona, ningĩ makirakirĩte. Yoyo Elijah, yoyo Musa, wa Mwathani. Ona matietaga Elijah na matietaga Musa, tondũ nĩ mamenyaga acio nĩ makuĩte. Kagoko tũrĩ nĩ kwega, nĩ twake ithũnũ ithatũ nĩ ihoya, na rĩkĩrĩma igũrũ kũndũ kũraihu mũno. No nĩkĩ? Nĩ kũinaina, makamaka.
ndukagio ni roho wa guoya utungata-ine wa Ngai. Wahota kuhoya ihoya riguikara miaka 800 ritari riracoka tariri ya Petro Mwathani rogoco. Maandiko makoiga atiriri, ino ni confirmation igiire ho maitho-ine ma mundu gwitwo Peter, James, John ya Jesu Kristo no na mekirima-ine na makiharuruka ati kuria thĩ nĩkuo kwĩna mathĩna, uthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ na mathĩna. Thaa ici mũndũ gwĩtwo Peter na James na Johana matirĩ na mathĩna tondũ mbarĩ mĩĩrĩ yao ĩrĩ uthamaki-inĩ wa Ngai, na mambire kuona uthamaki wa Ngai matacamĩte gĩkuũ ona atĩ na mona biũ nĩ kũriũkagwo. Mona biũ Musa ndakuĩte nĩ akariũka, mona biũ Elijah ndakuĩte nĩ akariũka, na mona Jesu niwe munene wa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Tathikiria kamũraini ka 7 ningĩ gũgĩũka itu rĩkĩmũhumbĩra. Tathikiria ũigue mũgambo thĩinĩ wa itu rĩa rũgamĩrĩra kĩ? Haha nĩ ngũgũtarĩria hanini. Ningĩ gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, na thĩinĩ wa itu gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Aya nĩ amerwo, aya mekũhunjia injiri ya Ngai. Itu rĩrĩ rĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa deliverer ũyũ wetagwo Musa, tondũ we atongoragio nĩ itu, nĩgetha mamenye itu rĩrĩ rĩatongoragia Musa rĩarĩ Ngai. Reke ahũthĩre kiugo hũthagĩra na rĩinĩte kwa Jesu matu-inĩ. Ũguo itu rĩrĩ rĩgĩũka rĩkĩmũhumbĩra, mũgambo ũyũ ũkiuma ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Uthamaki wa Musa ũgĩthengio, ũtungata na ũthĩnjĩri wa Elijah ũgĩthengio, ũkĩhandwo wa Roho Mũtheru wa New Covenant, Mwathani rogoco, na Jesu agĩkĩra hinya urutani wa mundu gwitwo Musa na mundu gwitwo Elijah. Uyu niwe nyendete gukira na nabii aya, uyu niwe nyendete gukira Musa. Bwana asifiwe. Ndikaniranyita muiguagei, niwe ndaruta riu. Musa ira ararutaga magongona ma mburi, Elijah uyu arutaga magongona ma ndegwa, no riu macio maticoka kurutwo hindi ingi. Uyu riu ari niwe nguruta igongona. Itu riu riahumba Jesu rikimatigithukania na Musa. Utongoria wa Musa wa itu ukionwo ni mundu gwitwo James na Peter na John, magitaukwo ni uria kiugo gitari. Mwathani arogocwo. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Mwathani ni tondu wa urutani uyu. Uguo kirima iguru ni kuri hinya muingi, na tondi kwenda kurugaruga. Na nituigua maandiko maroiga, uyu niwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Maigua mũgambo ũcio makĩhana tarĩ maitho morĩte, ta mũndũ oima na toro. Nyonaga ta mekaga ũguo. Mũgambo ũcio woima kũ? Itu-inĩ. Na monagio ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ wonagio kĩndũ tofauti, tondũ nĩ mĩĩrĩ ĩmwe na marĩ ũthamaki-inĩ ũmwe wa thĩ, no mĩĩrĩ ĩno nĩ yamba yagarũrwo yaingĩrio mĩĩrĩ-inĩ ya ũthamaki wa Ngai, yambĩrĩria kũheo thiri cia matu-inĩ, makĩhingũria maitho, magĩcoka kũroranga, kũrũthĩrĩria ũguo, magĩkora Musa athire, ona Elijah athire, na itu rĩthengire, matigirwo na mũrutani wao, mũrutani mũnene. Bwana asifiwe sana. Katoliki na kamũraini kau na kahinda o kanini macoka kũroranga, makĩaga gũcoka kuona mũndũ tiga o Jesu wiki hamwe nao. Ũguo ndamatigire. Tũgũkinya hau kamũraini ka 8. Bwana asifiwe sana.
ngwiciria nĩ twambĩrĩria gũtaũkwo nĩ ũhoro wa kwambata kĩrĩma na gũthiĩ level ya igũrũ mũno, tũgũthiĩ kahora kahora na kũrĩ maũndũ tũkuonera kuo, kũrĩ ũtorania tũkuonera kuo, kũrĩ ũgĩ tũkũherwo kuo, na kwĩ maũndũ tũkuonio cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na nĩ tũkuma level ya rĩrĩ ya iroto ciokĩrĩa nyama. Nĩ tũgũkinyũkia ariũ na ithe witũ na twĩtĩkĩre gũkinyũkia step by step, na Ngai nĩ egũtũhotithia. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ phase 2, na ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ, wĩkĩre hinya. Mwathani arogocwo, tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ ĩkũhotanwo nĩ tondũ waku kwĩkĩra hinya, nĩ ĩkũhotanwo. Na thiri ciothe cia ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũcitaũkwo through mahoya, through kwambata kĩrĩma-inĩ, nĩ ũgũcitaũkwo. Thiri ciothe nĩ ũgũcitaũkwo, na nĩ ũkuona magegania ma Ngai, no nĩ wetĩkĩra nginya mwĩrĩ ũyũ kũũrega na kũũrekia, ume ũhinga-inĩ, ume rũmena-inĩ, ume rũthũũro-inĩ, ume waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tweneana guoko-inĩ gwaku Ngai, we mũtũũra muoyo. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ, tũtirĩ maũndũ maingĩ tũkuga kana tũkwaria, na tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, wamũkĩra magongona maitũ ma icunjĩ cia 10, wamũkĩra magongona maitũ ma kĩambĩrĩria kĩa mweri, wamũkĩra maũndũ maitũ mothe, naguo tungata ũrĩa tũkũhanda kiugo-inĩ gĩaku Ngai tũtongorie arĩ we, no tũnyite guoko arĩ we mweri-inĩ ũyũ, kiumia-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩkia rũgendo rũrũ. Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire, na Ngai witũ amũrathime. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩ tũkoretwo twĩ YouTube-inĩ, fan page-inĩ, na Ngai witũ no atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo wĩrutanagĩria gũkorwo ho kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũkorwo ho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amũririkane mũno mũno, na Ngai atũrũĩrĩre na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi wa Ngai witũ cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũkorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Rĩu niĩ nĩ ndakinyia mũthia, tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ mathaa ma thaa 2 nginya thaa 4, nĩgetha ngũrie watinda atĩa. Mwathani arogocwo. Rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, amũtwarithie o nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Rekei tũhoe. Twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twakwambararia mũno twĩiga wĩ mũtheru Ngai, na twĩiga nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Tũgitĩre, tũrũwĩrĩre, tũrathime. Thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa twambĩrĩria. Ndahitha ndungata ici na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ũgitĩri nĩ waku ũrĩa ũgũtũgitĩra naguo, ũrĩithio nĩ waku ũrĩa ũgũtũrĩithia naguo, ũhotani nĩ waku ũrĩa ũgũtũhotanĩra naguo. Twĩ moko-inĩ maku, tũhithũrĩrie maũndũ ma hitho ciana thĩinĩ mũno ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha tũkũmenye mũno na tũgũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega,
no tugi na wega wa Ngai witũ cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũmenyererwo nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, no tugwo nĩ Ngai. Naguo riri wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Mĩkĩre yaku ya maũndũ, muonere waku wa maũndũ, mũiguĩre waku wa maũndũ, reke ũkorwo wĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno. Arĩa maroimagara gũthiĩ mawĩra mũthiĩ na thayũ, arĩa maroimĩra tondũ rĩngĩ kwao nĩ ũtukũ, Ngai amũrathime na marakĩrĩ wĩra ũtukũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete, nĩ ndĩmwendete mũno. Hoyagĩrai na nĩ ngamũhoera nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũtindie thayũ na mũgĩe na ũtugi wa Ngai.